Thĩinĩ wa nothithi ĩno, amemba a kambuni ya Githunguri Ranching arĩa mena mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru morĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu gũgekinyia na maratathi ma bata ma share ciao nĩgetha thirikari ya Kiambu ĩkorwo ĩgĩthũrima wagĩrĩru wa maratathi maya mbere ya ĩheanĩte title deeds mwena ũyũ wa Ruiru. Ĩndĩ amwe a amemba arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno maugĩte thirikari ya Kiambu ĩbatiĩ kũgerera kũrĩ atongoria a kambuni ĩno arĩa mabatiĩ gũbanga mũcemanio wa amemba othe. Title twerwo tũtwarĩre kwĩ kaunti kana kanjũ tũmatwarĩre na njĩra ĩrĩkũ? Kanjũ na ithuĩ twĩna ofici itũ rĩ tũgũkanĩra ha? Wakorwo thirikari kana county government nĩrenda kũingĩra Githunguri Ranching nĩgetha ĩteithie members, nĩ magerere he officials aitũ arĩa tũthurĩte directors kũheanwo special general meeting. Na special general meeting nĩ kuga gũtirĩ mũndũ kaingĩra kũu ũtarĩ mũmemba wa Githunguri Ranching. Makiuga mareko wa thirikari ya Kiambu ĩrenda kũmakungĩria wara na nĩgetha kũmahĩtũkĩria marĩhi mamwe ma tĩri. No rĩu angĩkorwo rĩu ndarĩ memba ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka no atũthuthuria ũguo, tondũ rĩu arenda gũtũikia ndwano-inĩ nĩgetha amenye ũrĩa tũrĩrĩhaga rĩti. Na rĩti ĩyo ona nĩ tũraregana nayo, tũtindaga twetereire title icio. Rĩu nake oka gũtwĩrĩra ingĩ arute kũ? Na kanjũ ndĩthondekaga title, na title ithondekagwo nĩ ministry. Amemba aya maugĩte bata wao nĩ kwamũkĩra title deeds ciothe cia mĩgũnda ya Githunguri Ranching. Rĩu makĩenda atongoria mwena ũyũ kũnyitana na gũteithĩrĩria ene ciaya kwĩgwatĩra title deeds. Rĩu mangĩnyitana erĩ na mũmbunge witũ, kiriniki ĩrĩa twetĩtwo na to nĩ twĩkĩte clearance rĩ, moke matũkirie ithuĩ tũheo kĩrĩa governor proof kĩrĩa mabu icio nacio rĩ, cithiĩ kũrĩa kwa safari kĩrĩa title ciũke. Hatirĩ na thĩna ũngĩ. Tũtingĩhokagĩra kaunti tondũ gũkũ nĩ gwa kambuni. Tũngĩhokera chairman wa mũgũnda John Maina. Amemba aya a Githunguri Ranching maugĩte kĩrĩa o marenda no title cia mĩgũnda yao mategũtinda magĩthiũrũrũkio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.